tukoria ni urathire urakora magikate matire wira riu ithuĩ wacoka kuga ati turarutira thirikari wira na ndukauge ati ti bloga ona ndukauge ni bloga ati wa DCP acha ndigwiciria mwecimu agacagua no uge ciana citu igathinjwo ati andu acio nio maramwaririria on behalf ni iriku tubati kwaragia na ni iriku tutabati kwaragia yes o aya ri tugoka haha akeyumiria muthuri murata agatuhembia tukanengera ciana ti ciakwa ti wakwa acha ti wa kirumba witu ti wa gathemba tukari habithi ningi igakorwo ni inegene ni bara yes ona cio ngati wa one term cio ti wa two term ni wa one term andu marenda atia hasa what do you want ni no kirende kira kiremire Musa riu ndirenda gukwira atiri nie gutiro ndu iteritwo muhuro wa yariwa I know ngarumirwo mami ngarumirwo mwana ngarumo ngero na roja no akwe gutiro ndu ndigite ndigite kurutira ndu ira uriku uyu maundu ni meri either kuma kameme kana kuninwo maundu ni meri wagukira ni gukira ndikira kana ni gathembo guthie atware kana ni ciana iratwaro ni mwecimu wa makari na koya ciana agacitwara jeshi kauragirwo Ukraine kana no gutire mundu itangiaria ona korwo ni roja no cio kirigwo wira witu ni kwaria aria makirite no mekite wega aria macuga kutaga no mekaga wega aria matumaga kuthuke ni aria makiraga riu ithu tukwaria cio ni gukorwo me neutral baohe cia tutaru twakuria Muthoni wa Kirumba ni akumithitie giko kirekwo ni bloggers akiuga ni maratanisha ritwa riake makiuga ahota gukorwo ni arutagira thirikari wira of which ni maheni amoria ni iriku mabatie kwaria na ni iriku matabatie kwaria auga ndageciria uria wari munini wa president Rigathi Gachagua no atumane ciana cigacenjwo agitaura ati andu aria monagwo kou gwa kameme makaruta mbeca itikoragwo ciao ikoragwo cia guteithia andu na fees ya cukuru ya ciana iria itari na uhoti na mateithia ningi andu makanjia kuria ateithia niki akiuria kaya andu mendaga atia no Gathemba amucokeria na kuga kirindi ni kiaremire Musa auga gutire undu ateritwo muhuro uyu wa riwa ati ni arumirwo nyina akirumirwo mwana akarumwo we mwenyewe na nginya makuga roja no akue uguo gutire undu ungi atigetio kurutira andu wira ucio na auga maundu ni meri either kuma kameme kana kuninwo auga gutire undu ungi na mera ndangikira na gutire undu atangiaria nauga aria makiraga nio matumaga guthuke na kwi arumiriri ake mokite kurehe mawoni mao guku comment section ta Susan Kairo niugite thank you Micah Sweet umesema venye inafaa na Keneri Wanjiru niugite ongea wa Kirumba you are doing good poa na ke Florence Shege niugite ongea kabisa ongea Mlima Queen na ke Kwara Rampa Rasta niugite hapo sasa ongea baby top